finally, Hĩndĩ ya kũhinga gĩthomo kĩa abithaa 347 kaunti-inĩ ya Naikuru, arĩa makũruta wĩra matũũra-inĩ ma kũngania riboti cia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ guothe bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ Patrick Amoth augĩte ũtari ũyũ ũrĩa wĩkĩkaga thutha wa mĩaka 5 nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũmenya mwena ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkindĩra ũritũ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. This data is also critically important for advocacy and additional resource mobilization, because it will be able to tell us the gaps, areas of need, and areas where we need to make additional investments to be able to improve the population health. Ũgima wa mwĩrĩ wa ciana cia ngenge nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magwĩkĩrwo riboti-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgwĩkwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6. The 2022 DHS will for the first time collect data on early childhood development, which is very, very critical, because if you get things right during the first 1,000 days of life for a child, then that child will be able to achieve his or her full potential. Oho, abithaa aya nĩ makuoya riboti ciĩgiĩ ngero ĩrĩa ĩgeretwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 mĩciĩ-inĩ, kwandĩkithia ikuũ cia COVID-19 o ũndũ ũmwe na mĩrimũ ya meciria ĩrĩa ĩrũmĩrĩire thutha wa mũrimũ ũyũ kũgarũra mĩtũrĩre ya aingĩ. We are also going to capture data on COVID-19 related information, including mortality and vaccination. This is key because even during the COVID-19 pandemic, quite a number of people died at community level, and that information may have not filtered to the health system through the Kenya Health Information. O kaunti mĩciĩ 25 nĩ ĩgũcagũrwo ĩrũgamĩrĩre ũheani wa riboti ici. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.